Wezi! Kai! Yesohe! Yesohe! Uramumenya. Leo ni mwana wa mwari wa maitå å yå. Mukora kuja aje kwa na musika. Oyo mukora tokire. Huyu unake ngwire bwana sifu ajiete akajia nginya nguo cia thini ndigukũhitha mithi cia nyina ndana mithi icio citigarĩte icio nĩguo kana tiguo Mami ndikanyitana moko. icio tikũnyitana moko ta kũnyamaria iciko cia geni citigarĩte cigana thani ninaga wiki tethambĩte mwĩrĩ ũkenderia andũ gĩko gĩakwa we ayuma ndĩrĩ Maugaga iyo niyo icama. Sifu ndi ndaigua rwana ta rũrũ niĩ thambage nĩ hinya nĩ ũndũ wa gũtinda mũgũnda-inĩ gũthiĩ Mami ni mwega na wĩra. Mwega na Twarĩkia tene wega. Niona kama ya saikara ihe tondu. Thĩna nĩ atĩrĩrĩ mũndũ aragĩcia Kukamba kwanza ukupeleka nyama. Ũngĩmenya ũrĩa ngenete nĩ ũrĩa. Muthe nĩ muthenya wa wena ito. tondu tukĩna Kindu ni tamitire ikumima. Mama gacaru na Rĩu mana nĩ tũgũthiĩ kari mũgũtegereria. Aca tigũgũtegereria mwarĩ wa ithe witũ. Ndaheo Ndaheo hĩndĩ wengĩrĩ ngũgĩgũcokeria. Aca ndwĩ na mĩtugo mũrĩa mũtirekaga mũndũ arĩe tũbeca twake tiguothe. Ngombera 10 gacaru tiga. Reke ndĩmwĩre nĩ mũkwanĩrĩirio niĩ. ĩka atĩrĩrĩ Ko nĩ mwarĩa niĩ ndigire gũkomba nĩ mwaigua. Ithano nĩ cũmima magacaru mama madena thĩna. Na nĩ ndĩramenya kama nĩ ũkũndeithia tondũ ndirakĩmenyaga mbeca nĩ wetũ. atĩrĩrĩ okay gĩteithio koguo mũratũire rĩu mwetereire. Teithio ũyũ. Mũreke kũrĩkĩa. Nĩ ngagũcokeria. Nĩkĩo ũranjĩra tũthiĩ. Mama nĩ ngagũcokeria ma. Gacaru. Tete nĩ kĩma. Mwana wakwa araingatwo nĩ bibi. Ona wakwa ingatagwo na ndindangĩra andũ. Aca tutige Ndigũcinwo rĩu rĩ gĩkere. ici ciana Atũrenda cigana. Mandĩrenda ikũmi. Ona nĩ ndakũrire waigua. Mwana cukuru ma. Na niko nditũrandĩrwo kenge. Rĩu rĩ ũtarĩ ndakĩrĩ ngoro ĩ. Rĩu atĩrenda cigana Ngai. Ahe ikũmi ma. Yesohe Uramumenya. leo nĩ mwana wa mwari wa maitũ ũyũ. Ngai atĩrĩrĩ Tũrĩiwa nginya nĩ ciana tũiyaga gũkũ. Tũrĩiwa nginya nĩ ciana citũ iria tũkugĩre mbu. Iriwa njĩtakata na rĩvĩ Yesohe nĩ wa vĩndĩ no yothe ũranjĩtaga kũmenya niĩ ona itarakĩmuona reke ngwĩre Maka ciana iria matwĩciarĩire na tũkarera nĩko arũgamĩte bau tiende kũrũgamĩte bau mwanake ũcio makĩte ũrauga atĩ andũ rore haha kwa mũmero-inĩ. Hanyũrũra. Ĩriwa kĩrwa wakarĩ gitũĩ. Tondũ aici matiko mathomete. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩ araiguĩnyire atĩrĩrĩ nĩ ndĩroka kĩama kũ. arakũiya akĩmenyaga Atĩrĩrĩ ndĩrarĩ kwa nyina hwaĩ. Na nĩkĩrona ndĩna thiaya wa kũmũnengera mbia tondũ nake no ndĩramwĩrĩire. Rĩu ndiĩ kana niĩ ona ndinamuona niĩ ona ndarigua cuhũka kũniĩ. Nĩ mũrathoma haha atĩ nĩ mwana wa family. tũtikia tũcoke tondũ rĩrĩ angĩtweterera na anake na bau tũngĩka Nĩtũgayanĩre ika. Rĩu no ngorwo nĩ etigĩra no Rĩu ndangĩta rĩrĩa ona nĩ amenyekana ũyũ amwĩta na ndĩrara thiĩte kwao. rĩrĩa wamwĩta rĩtwa na mũrĩ mwamenya atĩ nĩ mũici Twĩ nau. ona nyina ndoĩ. Twĩ nau. na nĩ mũciĩ ndareke Ona kĩoĩ atĩ arutaga wĩra handũ gacupabanga mini market kana kena haha. koguo nĩ arauga nĩ Arĩ o wĩra. Ningĩ nĩguo mũngĩandũma mbia ithiĩ Ngai. Atiga gũthiĩ raini ĩyo. atĩrĩrĩ rĩu Wanda kũnja ndekũmenyaga we. rĩu ona ũndũ ũrĩa mwega waku wa kũmenya nĩ rĩrĩ atĩ wĩra ũrĩa aruta Na no wega tondũ nĩ wakĩmenya wamũmenya na rĩu ona nĩ ũgũthiĩ wĩre mami wao kana atĩa. exactly arĩgĩcina Atĩrĩrĩ kagũre koguo ĩ. Ĩndũ amenya haha nĩ ngiri 60 ciho. Ikarai nacio ikara nacio nyambe ndathi kwa nyina thaa ici. We nĩ rĩirwo nawe nĩ ithano icio ingĩ njigĩra.
Wagĩkora tũrĩte rĩ. Kanyu moko kendo maneire. No itherũ. Ũngĩkĩigua twĩ mamba thome twathire na ndege. No, thiĩ tu. Ndaguoyo hama. Ona niĩ nĩ ndamaka no rĩu rĩ. Matikũũrio no aitũ. Thiĩra Ngai. No nĩ ruo. Niĩ nĩ mwana wa sister yaku akĩenda gũkũiya. Hei akamenya ya ciari nĩ tũkwenda twĩmenyere tũmenye ciana citũ. Ta imagine ũtũraga na mwana na ndũkamenya mwana ũcio arutaga wĩra ũrĩkũ. Kana nĩ tũkwenda Rĩrĩa agacinwo nĩrĩo ũkĩigua atĩ mwana ũrĩa ũracinirwo nĩ waku. It's very painful. Niĩ ndaiguĩra nyina tha. Tondũ nĩ njũĩ nyina ngĩrũgama ũguo erwo atarĩrie ũhoro wa mwana wake. Rũgano rũrĩa angĩheana. Ona no kwa mũĩ nĩ mũhonoku. Na nĩ wa kanitha. No ĩtia wa ndokore ũguo. Na nĩ mwanake mũnini. Reke gĩkwĩre. Ĩno ĩho wae ndĩracenjirie njĩra handũ ha kũgera gaka kaha ũguo. Ndĩrathiũrũkire ndauma na ngurumo. Ũrauga atĩa? Rĩu mena ngurumo. Tiga ũguo ni ndĩrateng'erio nĩ anake atatũ haha. Ndona rũbara rũrũ. Ndĩragwire ndĩratindĩkwo nĩ gĩcinga. Ndũnatunywo. Ndiratunywo matinanyita. Githĩ kũrĩa gũtiraire gũkiugithio gũtiraire gũgĩtuo. Na mbũri ya nyina wakwa. Tukaine karĩa ka nyina ũrĩa ka wa mso. Na tamakana matirĩ na thoni aici aya. Ona thaa igĩrĩ itarĩkorwo ikinyĩte thaa igĩrĩ. Ni ndĩragĩtegera gĩthaa. Andũ aya nĩ aigana. Tondũ arĩrĩ kanyuma thoko thaa cigana nĩgetha ngere mũgũnda ũguo njoke nyumbe na gwakwa. Matikĩrĩtie atio. Matikĩrĩtie atano. Na ndakwĩra matũnyariĩte makanyita acio nao. Andũ nenda gũtwaga atĩ nakuo kwa ũrĩa rĩ. Na nĩ tũgũcina. Lakini mwana tũgũcina. Nona gwa kabacia. Nĩ ndĩthiaga nguĩte maguta. Nona gwa kabacia. Ndito ĩrarutirwo mboco makonia maya. Na thĩna wa irio. Atanjania tondũ nĩ ingĩkora rĩu mwana mũndũ ta ũcio. Ũtanjĩra atĩrĩrĩ. Ingĩkora rĩu mwana ta ũcio na ndingĩenda kũmenya. Mũndũ arĩkomaga gũtũkũrĩnja. Arĩtiga gũtũnja nĩgetha ũmenye magĩũka. Rĩu tiga toguo. Mekwendwo matuĩranio na acio nĩ tũũrage na tuote. Mahĩe mathiĩ matuĩke gĩcinga hau. He kaũndũ kangĩ ndĩraiguire na kau ndingĩenda gakinye itũra rĩrĩa ndingĩenda mambie wagani ũcio. Nona mũkĩra ũrĩa waringa karũĩ. Harĩa handagwo ndũma. Ũcio waku atĩ nĩ aranyitire. Ngai! Ndiaugire Ngai matiganjĩrie ũndũ. We nĩ ũkũnyitĩrwo gũkũ bara. We nĩ ũkũnyitwo. Nĩkĩ? We ũyũ nĩ mũrũri na ngeraga cia kĩanda. Thoko hinga thaa cigana. Kwendia kĩrĩa ndĩrendia marigũ. Nyirũke tene nyiruta njĩra atĩrĩ. Infact mũndũ ũcio nĩ akũra biũ. Ũcio nĩ virgin. Ũcio cũcũ akĩrĩ mũkũrũ mũno. Igua ingoma. Cũcũ rĩu akũria agĩtuĩka virgin. Yes. Gacũcũ kau gakeraga. Ndenda kũmaanisha atĩrĩ ĩyo mĩtugo mambĩrĩria rĩ tuchome. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Kĩambĩ mambĩrĩria. Nĩtũroraga. Ũkũnyitwo. Nĩtũroraga. Tamba imũnjĩre atĩrĩrĩ. Tondũ kũnyita cũcũ. Tondũ nĩ kũrĩ kamĩtĩ ya security rĩ ĩkaga atĩa? Athuri atacagũria gũkũ marĩaga. Nĩkĩ mekaga? Athuri atacagũria hanini. Koko. Eni. Ndũrutĩte mbeca ciaku. Na ndegũcoka gũcirutaga tondũ rĩrĩ. Akĩrĩ ni watchman wa gwakwa. Bas. Ona security nĩ bunjwo. Ona harĩa twaragia rĩ nĩ gũthama tũgũthama mĩciĩ. Tũthame nĩkĩ gatarĩ kũraga aici. Ngui yakwa nĩ ĩrabeirwo nyama. Ndĩrakorire kĩbĩndĩ kĩa nyama bau ĩrĩ ngu. Koguo ĩrĩkĩirio nyama. Ĩna ndawa. Na ndĩgakũge. We na nĩ ngui ũkũhũnia. Ĩngĩrarĩ honu ndĩngĩnungĩra ndĩgakũrĩa nyama. Ndĩgakũrĩa nyama gacaru ena ĩroraga maũndũ. Ndĩhũnĩte atĩa? Yes. Ndĩrahũnĩte ndwĩ. Ngui endaga kũhũnio. Ngui hana mũndũrũme. Mũndũrũme endaga kahũnio. Ciarume ciokĩra ku. Nĩyo ngui yaku rĩ ndenda gũthiĩ rĩrĩ. Ndenda gũthiĩ mũrĩmo ũrĩa. Tutikĩndware mani tondũ ndaigua nginya guoya mũthenya. Niĩ reke thikũ ya ngũthiaga. Ũrĩ kũgũra kĩrĩa itũngũrũ. Ndakwĩra o andũ acio no mareka. Mwana wa thukuru. Nĩ tũmũrie. Ici nĩ simba cirathiĩ na magũrũ gũkũ. Tikĩrĩ kĩndũ marutaga aya. Maiti inatembea duniani. Tikĩrĩ marutaga. No. Tũrakarĩte mũno tondũ wa itũra rĩrĩa nĩ twamũcagũrire na gũtikwenda kwakwo gĩko moko ni na gũtirĩ ũndũ mweka we atia kũnyita kĩa hinya moko kwa huana atĩa kũhahama moko kĩmwĩrĩ karake inyita kĩkakaige thikari kĩa tũroria atĩrĩrĩ aici maiyũrĩte gũkũ mbeca nĩ tũrĩhaga o mũico wa mweri cia security mbeca mũtwaraga kũ na andũ aku rĩu nĩ mũkũhe kanya mbere mwe tiga ũhoro wa gũtũ explain tũmenya ũrĩa tũgũikara tiarĩ kũiywo nĩ ndathurirwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ anĩrĩra no nĩ gũkoretwo kũrĩ na insecurity
tondu mikore no ni ingihite hari ha mwaire tiga gutwira apatie tiga gutwira ore kwa mwai kohana turamuoyo thikiriria ni wega tuthikaniriria Kenya hena ni kuigue urakua thaici we hari ha mwaire wetie tunachoma hari ha mwaire ni mukuririka ndari na chifu wetogo Mwangi na tukigiro police post no thigari ici cia andu matarakihamira police post ni ndona gatiriri ithu urona gatia tuongerere private security hakuhokaga no kugatirauga ni pesa ri murenda ti pesa turenda mikoro no ni ingihite ma nginya kutigeka kwirutira nginya gwakaruwe muthenya gwakaruwe muthenya kurabunjirwo muthenya reke muthuri tondu ni murungaru muno tumuhete mbeca mukaigania githuri gokoire reke ngurie ni atia mwikite ni munyitete umwe twa makinya macio ni munyitete umwe mukahura kana mugatwara haria angikoro tinyo muraia ri ni maraia makihahama soso wa miaka igana niguo ni photo ndiramenyitire na ndinayo na already uguturaria kahikanga ga standard 5 ni karamiro default yothe ri borithi na gutio nginya utokaine nginya ni borithi ndikoragwo nginya nyumba 10 borithi ni atirire reke tugerie kunyitanira tuma ni njui mane hiti ithuĩ ta atumia rĩ tũthiage twoe thibo security yanyu ni tukurora despite ndaigua atĩrĩra mbohorere mũthuri horera yakũnjani ũranyita reke ndakone ndakwĩra atĩrĩrĩ niĩ gwakwa nginya kwambe nginya ũicio gathira ngona mũtũmĩire tũmĩanake tu atĩ twakũgĩra mbeca ithuĩ kwanza twauga atĩrĩrĩ ni rĩu nĩ wacemani wakwa we wĩra waku twakũnengere mbeca mũico wa mweri ũrĩa ndarĩkia kuona rĩ wĩra waku no kũrĩa ũikagĩra nyũmba ta ngũkũ nginacara we ugathi mukaria ugakomereria mukaguo tukiuragwo na twamwandikire wĩra gĩtiguo hatirĩ bata wa tũrakare ni amaraka turi arakaru tondu mituo ni ambĩrĩrie rĩa mĩũru rĩu reke itugerie gũcaria tũramucokia rĩu tutamwekarike abatige abokire ndana kuria atiriri riu tondu we ni uraragia mukanguo we niwe watchman wa mukanguo ri ithuĩ tutari arume ri turikaragio no tondu nginya kurarigaritwo nginya gwako ni kurarigaritwo ugikatia ni kurariga mikoro no ni ingihite na ndiri nginya na ndabu gutirĩ kũndũ matarathi ndakuria kiuge kimwe tu na mundu munini muno na tũgucaguria ni ũnini waku no munyitete nĩguo ndĩramwĩra atĩrĩrĩ handũ ha kwĩrĩgagĩrĩra police post ĩyo tũigĩirwo harĩa rĩ tuongerere mbeca nyamaza riu tũuga atĩrĩrĩ niĩ ndakũhoya ũhamo we nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ tũgũgĩikara atĩ tia drama ta gĩkũnjia magana merĩ tigana cio nyambe thiĩ thoko magana matakũrutĩra kũu na gũkũ ndaborwo na haha nĩ ma waborwo no we nawe atwaka na thibitarĩ mũndũ mũkĩgu mũno we ndirĩ kĩndũ keithie we hoyaga rĩu nĩ makinyĩte mami nĩ ndandĩko wĩra nĩ ndandĩko wĩra mami nĩ ndandĩko wĩra ngai nĩ ndandĩko wĩra tutikira mwana ndegio ino marua ino shopping the shopping eni wandĩkwo wĩra na marĩhwo thikĩrĩria mami na gũthiaga na mbere ndaheo wĩra wa secretary wa CEO ndacoka nderwo atĩrĩrĩ no niĩ ndĩmũkuaga nĩ mahe condition ĩrĩkũ atĩ we tũkwamba tũkũhe advance ya 20,000 shillings ngiri 20 cie mũhuko mami ndakwĩra wĩra ũcio nĩ mwega na no mahoya tũtiria tũkĩheo gũkũ nawe no na mahoya marĩa njohoire rũcinĩ mahoya marĩa ngũtũtũririe maru nawe haha rũcinĩ ndakũheana kwĩ Ngai nĩwe nĩ makinyu Ngai direct ndagũkoroga miro nĩũĩ kuma rũciũ ni ndikarĩa ngima kĩroko ni atĩ ngarĩa ngima na marengi kĩroko tũrĩrĩaga kamũgate tũmatumbĩ ga sausage tũmaruta mĩthembe mami kĩndũ tarĩ warĩ no nginya ũngĩrĩa kaĩ gũtirĩ tuko takĩa imagine no mende rĩu nĩ ũyũ na shopping no menye nderwo atĩrĩrĩ njuke ndehe ga shopping gaka ũguo njoke rĩu ngainũkie CEO ngamuinukia ndũgĩthio rĩu tiga gũtemaga indo ici ingĩkũnengera coka tathiĩ wĩra mami ũramwĩta DC thiĩ ũmũkue please ũmenyere indo icio nĩguo ũmenyere marũa ĩyo marũa mũno alafu ngũrehe kĩ kamũtu ka ngano tũrugĩte cabaci kana
ndiũrehe kĩrĩa ũkwenda tondũ we rĩrĩ maĩ ma macungwa kĩndũ gĩa kũringia rĩu ndĩna rĩu rĩrĩa tamu mami nĩ ũtiagũte mathaa no menya ĩyo ndũroneka kijoke wĩra coka wĩra nĩ tũkuona mami ikiga mũinũki nĩ igũka ondatoka nginya na ngari yake tondũ nona insecurity gũkũ ũguo ũtukũ ndahota kũheo ngari yake atona nĩ mami teng'era mwathani ndũrĩa ngima no ngĩrugĩrwo baba waigua kana nĩ kũrota ngai ndona nginya nĩ hena kĩmũndu brendi inyuĩ mahũa arĩ tuona na irũciũ tene we kwanja ĩno nĩyo ndemũ njige wega we ngui Asha. Nyabura ni wotarutire. No adwa. Ndĩra mũcinga. Nyamaza. Nyenda wari kare yako. Okay. Tonake. Tamunyitoka. Okay. Neke. Mama, yarugame. No uyu. Neke. Neke. Nikurarwara. Umekora ya itura. Kwenda kujia. Mukora kujia aje kwa na mushika. Wewe ni mukora ndokire. Mwehereria moto ucio rika. Wamwekate nigetha mo. Eke mushoko. Sokolenge ti ucio kwa. Wewe. Sokolenge hiyo kitu kwa uso. Sokolenge kitu kwa uso. Ona maso ora ya na wa. Ni mwana na itora. Etiguo. Ipepe na ora mo. Mururu. mwana uria kana mweta waigua gai waigua gai tiene ngora waigua kona kiuga gisi nä å rarä kå maruta itåra gå nä nyå må ya gå kå gå må thakagia kä igua gå må thakagia må gå thakaga nä må rata wakwa rä gå må thakagia kä koguo nä nyå må ya gå gå kåiyagwo ararä ria mbere niguo kuigagwo ararä ria mbere må tå tå turutaga wä ra we guo nyitå å yå rä tå gå thakaga ai we nä må ndå njå ä ni uthaka ke ni muthaka uri kucu mwana ko githakia andu akora muhore hana guoyo ni nguthiaga wira wira ku atiriri koko na nike nguthiaga wira ikagwa kuma apa imutige ndenda twira ko prank prank ya mwena mukire ndiraria atiriri uyete kona ko kuya ngire yake ndukahenania uyo kumutunya kanike tiko mutunya kwaria ma no kari kando kwaria kwaria siko kamera maru no prank ita kamera siko kamera siko kamera ona kamera ndio siko kamera ona kumutunya kumutunya kakati kumutunya kumutunya sasa ruo ni rugano ruriku niki mwana ndaria ndenda waria ma uragira mwana na muti no no ria ndenda waria ma na ni dia ukania tondu riu kuria kirere okay tiko yo koiyaga ndio cio kuhumbete siko ni mwisho wikirete ha hizi beko maratazi hapana nasi no wakauba na kirere no arathakire cucu ria nasi no atogo itura rere no rare kwa wako kuba kwa mwai yes. Wewe mweke mwana. Wasabu ya wewe. Wewe. Ayo. Kiko kake makumothe. Wewe aria. Wewe ndatakoraga.
Ona ndera atiriri Tutigakuigire maundu matari mo. maundu maria wikite itura riri ri ndio mugira Yes. We arie. Bodi ndega kuregi bare. Uraconorie maituguo niki na wena wakuiya guku nduiyaga no gura kwagutheka ni kurogorwo mahitia nĩ moneka na rĩu we mũndũ wa nyũmba kumi na tina ũru rĩ ũroya gĩthũri igũrũ na nginyaga nĩ mwana ũyũ watũnyitĩra mũici mũriũ wakwa nĩ mũici Aca ndukarie ũru. Thiraga mũirĩtu ũyũ wene. we mũndũ nĩ gũkua gũkuaga ũyũ Tondu ri wa Ndingĩmũraga. wakũrĩ kwa iwo kuri wakutikio tondũ kwĩna mũkora Toyagirwo agatwarĩrwo. Anatiga ũguo arahagĩrwo shopping. Arahagĩrwo shopping akaheo atĩrĩrĩ. Shopping ine nduka cia itura. Nigo mwandike niguoga CEO wa secretary. kwandĩkwo nĩ kwandĩkwo gũkũ kũiya Ndĩrendagia kĩndũ kĩa mũndũ. Mundu mwandikire mundu secretary wa CEO ndereba ci arokaga 6 akagera munene wake wa ndenda kwĩra ũũ nĩ maitũguo nĩma ndenda cagũre ũndũ ũmwe njera kana gũkua atĩrĩrĩ ũrenda atĩa Aca botiga. rekai atĩrĩrĩ angĩkona Kia motorwo. na nĩ mwarega njarie rĩ Kia motorwo. Aca nĩ mũtingĩmũraga ndĩ haha koguo nĩ watũhe rũtha ona inyuĩ mũrĩ aciari no thiĩ tũmũrage ndakona rĩu ũrĩa arenda Nĩ ndereba wa CEO akwa mwĩkire ndagũkua. atĩrĩrĩ ona mũtirenda njarie orapia oramorio nago kwenda omanya tũtoe gwaku Njagake. tũtoe gwaku tukoye ntoe gwaku Twaya gwaku nĩ twathiĩ gũcina gwake. No meta ndegwo mũtumia ũcio yarie kwendaga ũrĩa kwĩyaria mũndũ amenya ũrĩa gwĩkwo. yes Ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩwona rĩu ũrauga atĩ mũriũ ũra twathiĩ gũcina gĩkĩ gĩthaka nĩ gĩcinwo tondũ rĩu athiĩte ũguo Twathiĩ tũtoe gwake. twathiĩ Tũtoe choma gwake. gwake rĩu thaa ici mwana ũndake gũcoka kwĩ nyina ona tũrauga atĩrĩrĩ nyina ũcio warũgama nake ũguo rĩ na gwake nĩ kwĩ indo iria iratwaragwo rĩ Yes. na ta rĩu gwakwa nginya kũrĩ muto gũtarĩ ndo ndinamwĩra ũguo kũrĩ muto ũrakuirwo harĩa na kagondu gakwa gũtirĩ koguo ni ndathiĩ gũcina kwa nyina na twambe tũthiĩ gwa cibũ tũthiĩ gwa cibũ tondũ rĩu atĩrĩrĩ twathiĩ gũcina gwake tũthiĩ gwa cibũ Ena ihenya. Ucio nginya nyina tutingĩigua. rĩu rĩ gũke no tũcine na gũthiĩ gũtwake tũtũ gwake na kwa nyina gwake na kwa nyina mũndũ ũyũ nĩ kwamba tũthigĩrwo wa wana maiyage mũndũ ũyũ twanyitwo mũndũ akagatĩra mũndũ twende ona kugaga atĩrĩrĩ wena gũtaricho No beef. Gũtirĩ reki. Huyu ndeke ngwire bwana Sifu anjiĩte akanjia nginya nguo cia thĩinĩ ndigũkũitha mithi cia nyina ndana mithi icio citigarĩte icio nĩguo kana tiguo Mami ndikanyitana moko. icio tikũnyitana moko ta kũnyamaria iciko cia geni citigarĩte cigana thani ninaga wiki tathambĩte mwĩrĩ ũkenderia andũ gĩko gĩakwa we ayuma ndĩrĩ Maugaga iyo niyo icama. Sifu ndithaigua rwana ta rũrũ niĩ thambage nĩ hinya nĩ ũndũ wa gũtinda mũgũnda-inĩ gũthiĩ Mami wĩ mwega na Safi. wĩra. Mwega na biacara.
Jeff. Oya mzinga rada. Oza. Ukabie. Oza. Ukabie. Oza. So ski. Usiku kuna rolls zangu chwani. Hiyo ni 2500. Labda sisi adira kwa mzinga. Siku haigi hizo vitu. Usikue mtiaji, usikue wako mtiaji baba. Buda acha msee. Sikiza hapa hivi nataka 2500 yangu. Na bado kuna deni nyingine ya 3,000. Unasikia? Sikiza brother, rudi kilia brother. Ujue naweza kunyonya damu ka vampa. Unasikia? Mimi sinyonyangi mali peke yake. Naweza kunyonya pia damu. Nasikia? Acha nikwambie brother, usicheze na biashara ya mtu. Hii ni busy yangu. Yaani mimi na represent Saja God mwenyewe nikiuza holy heart. Umesikia brother? Na unanishtua like ni lama kia modhuri. Waigwa. So sikia hapa hivi. Nimekupatia mpaka jioni. Uko na 5500 yangu. Kwanza imekuwa kapasita. Umesikia? Kama utakuwa umeniwahi by jioni. Manzo sikia lazima mtawika kwenu. Ginyamadhe wako. Ngoja sikukupatiaga iki cheki soka abo mandira kona wega. Si onongi 60 ka kembu unaigwa. Ngoja. Udhikiriria brother wega. Sikiza ndo nisikize vizuri. Ndio 6000 by waini. Niyo kwa bonete. Ndio kuongezea mali nyingine. Ndio na plugs ya kuma Ethiopia. Because Ethiopia man. Nilikuwa na mzigo na ngoja kaingie jioni msee. Na hizo 6000 nilikuwa nimetuma. Siwezi pata kitu saa hii Jeff. Wallahi siwezi pata wiki mbili man. Siwezi pata. Mimi hata chenye niko nako ni kimoja hapa. Wallahi ni kimoja tu nilikuwa nimebeba for leo. Sijabeba do. Dakobete rolls chwani mani. Niko nimekuwa rolls chwani. Nikuete mani kiendo mani. Kiria. Pita. Ni rabo amani. Unaniboma nzee. Manze nilikuwa kwa mood zangu hapa hivi, nilikuwa tu nimetulia, nilikuwa nimetuliza hapa hivi. Unajua sikufailigi msee. Unanishikishia man. Sikufailigi msee. Sikia aje, kwanza fanya aje. Abe ubigana nya bedigo yaka jaba bari. Ogani ndi kido ya niko tu. Niko zero. Na kida isi man. Ndi na kimwe tu kiwaika. Sikiza hapa hivi na pita usinizoea manze. Ndiye nete kudhukia biashara. Niwe ndiye nete kudhukia biashara. Manze ujue ukinikosea kosea Saja. Naelewa mzee. Naelewa. Manze ujue kitu kupata kabla ikamin ukora kwa vizuri tema resources mami hai. Unaigwa? Naona kiria ya Somalia. Kiria kajiba kwanza nikaroge hilo bei. Ilikuwa ngapanja. Sasa hizi iko dhao. Na agame nyamani. So manze unanishukishia maana na sifurahi. Pedo yangu saa hizi. Niye dina kimwe no gona ile kimwe gia 50 mali. Serious. Nilikuwa sigana. Nilikuwa rolls ngapi? Rolls chwani. Rolls 50. Isi gwa waita 60. Ginyomo ndio wadeba. Kaenda nyimerele biashara. Maana nataka kunitoa kwa biashara ama ni aje? Ushapata plug mwingine ama ni aje? Nitakukula mama wewe. Nitakukula mama wewe. Iza je. Hatujafika hapo. Ni pesa zangu sita basi. Kika 6G ya kwa basi uone ni acha na wewe. Fanya aje? Nipatia 2 hours. Umesikia? Okay, tutamage kwa mani. Utadu. Kaweka tutamage kwa mani. Biashara ito timeru miaka mingi fanya aje ikaterere kitendo nileta do yangu nikupatia 2 hours ukomeniletea do tulisema je 2 hours haiwezi msee 2 hours kesho jioni utasikia mali venye inashuka hebu nipe kitu moja msee lakini kuna do zangu fanya aje unasikia brother imalina ni nasa nimekuambia hivi kama within 2 hours comment tolea do yangu nitakuua kimoja lenda kuua kimoja kupei wewe isha buda tuangalie kesho nimekuambiaje within 2 hours kama utakuwa umenipea do yangu tuangalie kesho je nakwambia within 2 hours kama utakuwa kuna hata madheni afadhali niende nisake kitu unasikia nilikuwa nimeanza kunyonya damu ka vampa umhonto si hizo msee na ujue si brushing meno kwa hivyo naweza kuuma hivi pata tatu na zapo hapo hizo Jeff manze nakwambia kesho jioni leo haiwezi kesho within 2 hours Jeff manze kwanza fanya aje tuishie tushuka ni pedo yangu Jeff manze tushuka ni pedo yangu
ngwenda gũthiĩ kũruga. Tũgora ũthi kũruga. Ndagũthiĩ kũrugĩra na. Wacoka we mũici ũrĩa mũcanũku, waingĩrĩra ndirica na umĩra kuo, tondũ niĩ ndĩ kĩrimũ mũno gũtigĩte ndahinga mĩrango yakwa. Ithe tiguo? Mama. Watindĩka ndirica ũguo waingĩra waruta ngasi yakwa. Tũtirarĩrĩria gwa cibũ. Mami kiugo reci. Either ngoroge kana gwa cibũ. Sina. Niĩ ndigũikarania na mũici. Ũgũthiĩ kũruga kĩ? Mwambĩrĩrie biacara ya mandathi na mĩanga na ngwacĩ sweet potato. Reke njoke basi. Mama. Na ici nĩ macanũraga njuĩrĩ wega. Ĩyo nĩ njuĩrĩ acanũra ũũ nĩgetha ũikare ta kĩrĩa. Ta mũndũ heanaga kiugo. Ile mũici. Ndũrĩ mũici, nĩ wakũnengera ĩno. Ndaruta riko. Kaguarũ, riko rĩaũ. Tũthiĩ kwa cibũ. Twende kwa cibũ. Nĩ mambu. Tegera ĩno. Ona ndikũhingũra ĩyo nyũmba. Yaani niĩ thiaga kũhana kũrĩa ndahana na no ũkora kwa teni. Wa nduru. Nĩcokie ngasi mama nĩ ndiko. Tũthiĩ kwa cibũ. Nĩ hingo. Kera ĩno. Niĩ andũ amenya gwa cibũ nĩkũ. Ano amenye gũciĩrirĩria. No gakinya wega. Aici memũkinyĩre fulani. Kwa cibũ. Mama eno. Aingira. Ora kwa tumenike kwa 24/7. No wakinya. Una nani atia? Kwa gucerera. Ndege mũrigo thĩ, ũgũtigia mũrigo ng'ong'o. Wewe ti mũrũguo. Era civoka nĩkĩ? Nĩ mũri wakwa. Ndikaranagia na andũ a mũthemba ta ũyũ. Niĩ no ndĩmũkane. No ngũkana mbere ya kĩraũni we. What has happened? Aria. Cibũ niĩ of late niĩ twĩ cukuru form 4 rĩ. Rĩu nĩ ndĩtũire kwambĩrĩria. Ũgĩka atĩa twĩ cukuru form 4? Tũgĩthoma tũkĩiyana mathabu. Twacemanirie na mwanake wĩtagwo Jeff. Jeff nĩwe wĩiguaga itũũra-inĩ nĩwe ũtũrehagĩra indo ici cukuru. Rĩu niĩ ndĩ form 4 nĩho twekorire Jeff agĩũka gũtũtheria compound-inĩ itũ. Rĩu niĩ ndaigua andũ makiuga ũrĩa gĩcamaga ngakĩ ũrĩa Gĩtũĩ. Nyamũ. Kĩnyamũ kĩrĩkũ? Kũhaibia igũrũ. Bagi. Kĩbũnda. Ngai. Nĩ nyuaga bangi. Niĩ ndinyuaga nĩ kwendia. Kũhũthĩra Ate? kwendia. We nĩ nyuaga. Niĩ ndanjia kũnyua. Niĩ nĩ ũraka gwĩka thoni gũkũ we. Abotige maitũ. Nĩ ũrĩa no kanyua. Maitũ abotige tie kwamba kũrũa. We mwendagia nau. Ũcio wĩtagwo Jeff nĩwe mafia gwitũ nĩwe ũtũrehagĩra. Nĩ mafia. Etagwo Jeff. Jeff ngĩmũĩ rĩu rĩngĩ ndĩmũĩ. Jeff Ũmũĩ rĩtwa rĩmwe ta mũgate. Jeff Munati. Munati nĩ njuĩrĩ ũhaga. Ndarĩ njuĩrĩ no nĩ kichwa. Mwendagia nau. We wĩtagwo atĩ? Wĩtagwo Peter. Na ndũgekĩre rĩtwa rĩa nyina hau. Peter wawarithia. Mamu ũrenda kũngana. Tharia, mwandĩka, ndĩtharie, kururĩra, chua, tũraini tũu, ũkanje. Atĩrĩrĩ. Nĩ ndũkũnjĩka thoni. Andũ arĩa mwĩkaga atĩ nau. Ũcio wĩtagwo Jeff nĩwe ũtũcũkũragĩra gũkũ. Mũnyuĩ mwendagia nau. Niĩ na kanda ingĩ twathomana nacio. Kanda cigana? 3. Ithatũ mũrĩ atatũ. Ũcio wa kerĩ etagwo atĩ? Kariũki. Kariũki wao. Wa mũtumia ũrĩa wanaharĩa kĩanda rũĩ. Ũrĩa ũthuaga? Ũrĩa ũthuaga rũĩ. Ũcio ũngĩ? John. John wao. Rũtere. Aya andũ no ũndehere ho. No ũngĩnyita na rua komongo ĩno. Ndirenda mamenyekana nĩ niĩ nda. Teka atĩrĩrĩ, tanjĩra ũhoro wa ngasi ĩno. Ngasi yauma kũ? Rĩu ũmenye Jeff rĩ, niĩ ndarĩ na nĩandeheire nyamũ 60. Sister cindũĩ. Nyamũ. Mĩthogoto. Mĩthogoto 60. Rĩu kamwe twendagia 50. Nĩwona? Na rĩu akĩnjĩra tondũ ndaikara na mbeca ciake mũno batiĩ kũmũrehera 3,000 handũ ha 3,000. 60 times. Mwendagia 60 times is what? 50. Icio nĩ 3,000. Rĩu akĩnjĩra ndabu tondũ ndaikara na thirĩ wake.
Rĩu gako kũthia kũmwenderia mbia cigana? Rĩu nĩwona gaka gasi keo aikare 3,500 plus kũihũria nĩ 2,500 no ka 3,000 nĩguo rĩu ngwenda rĩu ũkũthia kũmũtwara rĩu kena ngasi kena ngasi gaka ndigũkĩendaga gũthiĩ kwendia nĩguo ndĩmũrĩhe no menye madam chief ũcio nĩ ũcio no atũnire ndũĩ thiti yakwa tũtirugaga nayo ngasi ĩno nĩ ya mami chief no ũkaiya tũhũthagĩre ngũ wewe mũruwe ũranjarĩria atĩ haha tũhũthagĩre ngũ njikagĩrĩra ngasi we ũrenda njũragwo makande ĩyo ti njega mamu kande ĩyo ti njega reke ngwĩre ĩyo nĩ gũtũnina itigwĩkora itio matũbũcaga twĩ high school rĩu arĩ na mũndũ warĩ kũu thĩinĩ na no akĩmenya ithuĩ arĩa tũtaragia mũno cukuru no nginya okire okĩrwo rĩu niĩ hau nĩho ndekorire niona nĩkĩo ikagucia nginya rĩu ndwaragia ingĩhota atĩa kwaria na andũ acio nĩ magũtũkora nginya na mami matũcinĩre nyũmba magĩcinĩte nyũmba cigana ona ĩrĩa waiguire yacinirwo itũũra kĩrĩa ũmũthĩ twĩ kũu toro ũmũthĩ kamwĩte taheana namba gĩbũgũ mũgwanja ngai maũrenda tuonane nake mũtikuona nĩ kũhinga maitho wamona ũguo hinge maitho no igananie ngasi na mwana kana gũkũkũra magego maya 07 madambo 0700 triple 7 20 chivo mwete mami matiga macibu ndũkahete ũcio ma ngai mwathani ndũkagerie kũmwĩta ũcio ũguo ũreka we haha we ndũĩ kande ĩyo igana atĩa mami njĩtagwo cibũ kagũre no ũkĩhakwa citorĩ hatirĩ thĩna ndagĩka cigana Tivo andũ tacio mekaga atĩa gũthũkĩria mwana gũthũkĩria andũ ciana itũra rĩrĩ Kipng'eno Kipng'eno mburi ũkoragwo igũrũ rĩake na nginya mũcinga cibũ Kipng'eno we na gwetha kahiũ ũcio na mũcinga na gũkua kahiũ yes kahiũ nĩ kwaru gũkera mũcinga kahiũ walikana nda gũtameta na kahiũ oka Kipng'eno ekuja o ndaririkana hingo ĩngĩ andereire kahiũ andereire ngwace ngĩmũtheca na kahiũ atĩ nyũmba njaga atĩ ndamũthecire na kahiũ njaga ũyũ kũ egwa kwandereire ngwace gatie kũmakio nĩ mũcinga ambe makio nĩ kahiũ yakwa na nyina madam ndenda wikare hau ndake harĩ mũndũ njetereire haha Kakini. Ikarathi. Madam Chifre. Mbwegze. Niaje? Buda. Mokoro. Wewe. Kijana. Unika kama isi igwe. Rada. Madam Chief to bebe yuko kere. Bebo eboruri yoyo. Keti. Otherwise, niwe mwanake oyo kani ikara wega we gwaciko ndi sawa we bwana adabu keti vizuri hii ofisi bwana heshima Pita unamjua kuna deni yangu ndani alikukopea nini basa wewe usinigwara wewe ile deni yangu nilipa mami tutige kuhania na ngai tajira atiriri mwana ni gitagwo waigwa in the first place na niĩ ndĩ mwendia wa mabuku ndĩ out there yani kazi yangu ni kuandika books noigwa nyandika mabuku ya nda ibuku rĩa kũrũĩrĩra wĩyathi wa bũrũri ũyũ bona rĩo ndĩrandĩkĩte au madam chief tajira atiriri yes ũrĩa mĩthire wake mwĩna gunake Peter agũrĩra story book yakwa ndarĩ andĩha nginya ũmũthĩ can you be honest with me yes Peter nĩmwendagĩria story books do you know who I am no ne chief ne sifu atia thĩna chief nĩ kule ndio wendagiria na kiale makiendagia we no nafaa kile ciaku cigũthirĩra thĩinĩ no rugarĩ ũcio wĩna we tajira atiriri ndũkane kũnyita ũguo rĩngĩ no tondu ndũkane kũnyita ũguo rĩngĩ twacigucirie tũgĩtiga nitakuchinja gũgũthĩnja ũguo gũgũthĩnja ũguo niĩ ndĩ ngũkũ wewe
Bathi wambe othenje nyũkwa, othenje. Ikora kwa mami ndikona baba. Nĩ ũkĩmetha. Ndomire matu-inĩ ni ndagũire ũguo Panily Land. Kuma matu-inĩ. Nĩ ũroneka. Tatĩra atĩrĩrĩ. Ĩyo nĩ bangĩri ũtũ. First of all, fagiti nyoga nĩ kũgucia na ni ndigucagia. Na ciana ũracienderia nĩkĩ? Ni gũtirĩ mwana. Wenda dira. Dira wake. Nikigure madame. O nikio thĩinĩ ndikire tũrarĩ. Ngoragwo ndĩ representative wa nja. Rĩu kĩndũ gĩtagwo Holy Hub. Holy Hub. O ndaramenya ũrĩa arauga. Tathi njeterere harĩa. Kuja. Amka. Wewe! Tabeb, sini yangu. Achilia. Rudisha. Taujo nitadeal na yeye kwa penalty. Unasikia? Come on. O nĩ aikio thĩinĩ. ngũrani nĩ ngũthi Nairobi. O arara thĩinĩ ũyũ. Ona. Nona. Ona angĩamba kũborwo cibu. O mbecirie nacio nĩ nyingĩ biũ. We no make sure no matingĩraga na kĩndũ fere. Tanjira kĩrĩfika. Tanjikirio thĩinĩ onake akoragwo kũu nĩ mũndũ ũcio. Yes. Woi. Amume Niĩ thutha. kaba njũre niĩ. Ikara thĩ hau. Ikara thĩ. Utamfuata. Tuikare na mnadi. Atĩrĩrĩ, nĩ ndagidira tũmwaga mĩaka igana. Kasha. Ũrwacia ũgĩciria? Kasha. Kũrĩ amaica. Umesikia? Miaka 6 miaka 10 miaka kĩ? Ũkuorera njera. Nyima nĩ gũbũci mabũcire cibũ. Mami ona nĩ oĩ. Ona mami ndarĩ amenya nĩ kũmũhitha ndĩmũhithaga. Magofo atĩ nĩ njũĩ kũmenya andũ ĩ. Ndũkona kahiũ kau akuga nĩ agwĩka ũũ. Ndarĩ ho. Nĩ ngoragwo ho. Nĩekaga ndũgũ. Nĩ ndiakwĩra nĩwe wacinire nyũmba ĩrĩa ũraiguĩte na harĩa kĩanda. Boy ĩyo yarĩ ho ĩkĩrega kwendagia. Yarega kwendia magĩũka hwainĩ. Ũcio ũngĩ kwanza na arĩ na gwĩkwo atĩa? Arĩ na mũcinga akĩigĩrĩra haha. Aigĩrĩra haha boy ĩngĩ ekire atĩa magĩcina nyũmba. Na mũtirĩ mwamenya. Rĩu mũrenda mami ona acinĩrwo nyũmba. Nona twĩna ya rumu ĩmwe tũikaraga hamwe na ndĩ mũruu. Tũgĩtige kũrua tũikarage hamwe ũtarĩ mũruu. Ai niĩ mami itũra rĩrĩ ndingĩikara rĩngĩ we. Nĩ mwahĩtia. O ngũmwĩka atĩa rĩu? Umekachoma, nĩ mwahĩtia. Itamba ikare haha na ndũgathiĩ kũndũ. Kisero. Rũgama harĩa ĩra nĩ cero. Tiga gasi. Tiga. Wĩna gasi kũ? Umwana ũtũ nĩ mũthũkie cibũri. Gwĩka atĩa ndũndei? Ndona haha hena kĩnjangĩre. Na mwana waku rĩ. Fia ĩyo enayo rĩ. Mekĩrĩte nĩ mwanake ũyũ. Nona mwanake ũyũ ndamburi njega. Ũno ũyũ. Mwanake ũyũ. O wathiĩ wakwendia ũyũ. Na rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ. No nginya nao aya mekĩre kũruta evidence. Tondũ ũkĩnyita mũndũ atena evidence. But fia ĩrĩa na mwanake ũyũ rĩ. Mwanake ũyũ ekũra na kũra. Ukananyita? Rĩu nĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ. Mwanake ũyũ nĩ ũkũmwĩta mũndũ mekwaria nake. Akiri na arata. Arata acio no makũmũte. We akorwo wĩna bata na mwana rĩ nĩ ũkũmũsupport. Ũtige kwamba kuona ũrĩa egwĩkĩte. Wanyita? Twendaga kũdeal na mĩrita. No ti ciĩko iria ciĩkĩtwo. Mwana ũcio nĩ waigua akiuga ũrĩa mekagwo. Rĩu angĩigua rĩu nona rĩu rĩ we nĩ gũgũ-safeguard aragũ-safeguard ndũgekete ndũgacinĩrwo nyũmba. Kananyita? Koguo problem ĩrĩa twĩnayo rĩ nĩ nene gũkĩra ĩno yaku yake. Nĩ nene gũkĩra no ũige mwana waku nĩ ũragire. Ucoke mũcirage na nginya na mũgĩcira rĩ. Rĩu nĩ ekũrekererio. Ĩkũngĩtuĩka mena kĩrĩa ciĩtagwo ndũĩ faini. Angĩhũrwo faini. Hau nĩho ndĩrenda atĩrĩrĩ. Bodi. Hau nĩho ndĩrenda atĩrĩrĩ. Korwo anake arĩa no metĩkĩre kũruta wĩira rĩ. Tondũ of course gũtirĩ thirikari ĩngĩkũhatwo. Kũngĩaga aira magũthiĩ kũruta wĩira. Rĩu ũmwe nĩ egũteithia wakwa. Peter nĩ egũteithia. Twagethire mũhata we. Atĩrĩrĩ Peter. Karathi. Mũngĩthiĩ igoti-inĩ no mũcire. Niĩ ndĩ willing. As long as ũcio ndakauma niĩ ndĩ willing kũmũneana. Hena mũrata ũngĩ ũngĩkamũkorwo mũrĩire. Niĩ arĩa ngwĩrire mangĩgĩtĩkĩra onao makĩiguaga ruo mũno. Imagine jeshi ĩrĩa yothe tũcinĩte ya itũũra. Jeshi ĩrĩa yothe tũthũkĩtie ya itũũra. No rĩrĩ atĩrĩrĩ cibũ. Toko mwana ũyũ nĩ mũgwatie mũtũng'ũng'ũ ũcio. Ona ũcio ho nawe wanjie kũgia andũ gũkũ itũũra. Niĩ ndagĩcina mama. Niĩ ndagĩcina ona. Wĩna ma. Ndĩ sure. Oro ũgĩthimwo. Ndĩ thakame clean. Rĩu rĩ ndĩrenda within no time
anake mwanake nigetha ahote kumuhingurira mastaka nigetha ahote kumutwarithia na mbere no nginya kuge na ira makwaria horo na mau ekaga na makoro mena ki mena proof yes ni ngumarehe ni kule matigetie nyamu ino ni cikere kwa itura-ini hai tha icio ngĩnjĩra cibu ngũrehere ciracona uyu ndeke ngwire bwana cibu anjiite akanjia nginya nguo cia thĩinĩ ndigũkũhitha mithi cia nyina ndana mithi icio citigarĩte icio nĩguo kana tiguo mami ndikanyitana na moko icio tikũnyitana moko ta kũnyamaria iciko cia geni citigarĩte cigana thani ukawa wakwa wakarabai niendirie unyitaga na andu anyitaga na magego maya make wa nguro uyu tezi cia koni cia mundu mugima wada kunyita cia ki unyitaga naki na kamute ukendia nginya thura yakwa ina giko we giko giki we ndio wena nginya kirumi we ukaendia thura cia maitugu mbagusie fani thura cia maitugu ukendia we kwani hata kama unasema unajachoma kwani akili imefanya nini mwana ni agusagia fangi ni nyuaga ndio nginya ndihe thie Jeff ni muci chef ni wago niwo na gituika ri ukagera thura cia maitugu ukajuka na bura Jeff niwe unjitagia niwe wendagia tini ni no kuoya sienda uiguaga ta siendagio ku icio thura ri wagitwa thura ri na giko yendagio ku sema kanya ikombe manyua nginya njoi cio thika kuika ati kuruga njoi ngai mami ma serious kuruga njoi ngumwika atia ni mwathani kuruga njoi andu itura magurukite na giko giakwa wewe unaweza fanya kitu kama hiyo tekongo hebu fanya hivi na nini na gari wa samakedo idio matwirire waikira guku gutire kuma ku ninaga wiki tathambite mwiri ukenderia andu giko giakwa we ayu madre maugaga iyo niyo icama siko dida igoro ana taruru ni thambage ni hinya ni undu wa gutinda mugunda-ini guthie mami ni mwega na biashara ego ni agucagia no please kudako ni ndigetie thurari icio sifo ndigetie thurari cia thĩinĩ icio Jeff ndakage ĩrĩa ya kũmirũrũka na ĩrĩa ya katoni ni ndari gongo mwira ate niyo na ufati guthisa wewe cia mwana kahua na kiongoro uthiugire kiongoro uthiugire ana ciaku ndiramarehio mu baika cigana ikumi akire itura sifo ndureke mami thie ndimarehe na kabagia ciarite mwiritu akahurio cangi ukira ukana na mucito uyu utaraguteithia uyu kathie oke na monda wewe uthio ukamiendie na ndungiconoka ndakaume please atiriwe ni tikwega ati thurari ni ciraruga njohi he itura rira nona mariga karo igakorwo haha ni uraima njiri makabatirira kia mutumia na ndigwa kwanza ina mweri ni cio ire njega iwona cia koitikiko na mweri to ndakiheire mieri iyo ikiona gore kitu kia rigo mwana watakiri hoi kanjira atiriri uguo ni atia no thina uria wiho munene mwana acoka akenderio njohi iriku o iyo agukinywo iyo riu acoke anyue giko kia njinda ani magai sasa na nikio nake mariko na nikio mararitana kuguru tajira na mwana ucio anywa gakombe kamwe kamwogu agutura ku akaririma agutura ku anywa uniki kwira atiriri ino kesi ni gutindikana nayo thengiu ni kurehe mwanake tondu at the end of the day ri mwanake oni ekuherit no oyo Jeff ni turoha ucio no ohiru ngogeria juu chini ndaracoka itura bwana sifu kai niki wena kiagu kihono koni igana rimwe thinuke gwako gutiri ni atia ona ndacemania na mwana aigereire ndica-ini aiyite ngasi ona ndagera murango-ini nego utumira magana meri na si utume na 10 iguru cia kuruta kai
ndaigua ndamaka muno mwana akinyirwo ni mitugo eno ri ino weregete ginya kunjia uria ndamaka ni atiriri ati itura riakwa ri ti kwega no era mukuruta sisi lekethi no rigana namba namba ndinayo taeka ati rucio torokanire kana twiki atia rucio wika ati cira kari wari cira ni ninge kwira nikuhurira thimu na mwana ucio wakwa ma unyarirwo ni mwana ni mwana ucio wa mumu ucio I'm sorry I'm happy ni uguri to kwaria bora kitu bwana ndio asina ubaya. By the way, hari kesi ya ngora haha hari mwana ndika niguaga mwanake witagwo Waigo gatikire mwanake wareho haha aiyete meko ya nyina riu ndakinjira Waigo no ma contractaga niyo mendagia kinya bangi. Yes. Na riu athi kungirira acio angi they are ready kuruta wira na kuruta evidence uhoro wake. Nicio ni mundu ingeigua tari inde society no ngene yona rekea gaikare kuria kwagirire sawa. I'll keep you posted. Thank you, sir. Yes. Ngai ndwiri araba kurigwa atiri riu araba kurigwa ri tondu wa riri ngai riu mugunda wothe ni wanyu ya kabana kuma bebe bocoke na ni kamugunda kega muno kamugunda kena tiri riu mugunda wanyu ajiki atiriri majirani riu thikirire ndimutari nikitha mutikaite na mundu nona muti ura mukinduri bodi mugunda wanyu wambitie na bethio ko mundu na kana gakabinu agatwire nginduri kathake nacio kowe muti cio mukinduri ukiagwa nginya be muthithi ndoyo ha kona no mutira wa muiri utikwanyu no mukinduri uyu ukwanyu kogu mugani tu nikarugiri kau uguo ucoke uke naguo uguo nginya bara kaija bagakinyite no bakaiba hau uguo ume bau uguo uke uguo uthiuruke uguo nginya kou no na kule marigo ni megwitu marigo mama ikwanyu no mitene mubariti mikimeno ikwanyu no mubera uyu ukwanyu no muti wa mukoronoke no muti wa mukoronoke uri mutira wita mukoronoke muti ucio mukoronoke utikwanyu haya ni murigwe kumurore no rugiri ni ruru no miti yothe mwena yo ya rugiri miti yo ni yanyu miti yothe bikoni ni bweli bikoni sibo uo ni ndimo no bikoni kingira riu geke oguo Mr. Jeff aya nona abetige no nginya marigo maya uguo marigo mane mane watu amegwito ni manyu tindo gituonia we no nginya ngoici nawe guku ri ngone cito cio ngone cia tugayanie tindo gitwira horo wa ngo nigetha rumu amenye gwika atiriri na turinyo mwatumia mogiri no ngo murecokanirie murakona mbeca nyingi cia kura kamugunda no ngo mutigira mwigaire sasa tondu na migunda ingi itatu umuthi ndira ni gutaranwo egutaranwo riu ucio ni thina wanyu ni ndia gatagatire ikai ati we warigia ikai ati kagure nyongerera igiri igiri ndu wangu istafadhali ai hapana hizo yari asa hizi no atuika no aje kurehe riri sawa uge wa mwe hau riu mwika atiriri ngumutigira wakena tutire na taito mundu wakwa thikiriri riu taito nigo mukagira taito ni ngini kamurehera by next week ndiga murehera next week taito nigo ira process atiriri kira nyamu ici citagwo agreement ri uratoiye ni guturetera kila kitu ntwarete ninyi ndaga atiriri niki utenda gatuke wabici nyendaga atiriri una twanjiria wira nawe ngakurutira wira wothe wira kugutie kunogora noga besi ciaku ni cira kurutira wira besi cianyu cira murutira wira asa maundu maingi magwika nona ngia bakina thigingi abo uguo ino no mutumire kugayana ino ndamubea for free igaka uguo ino kithingi ingi ndore ndigikanengere show ino thigingi iyo ndo tutai inyo gayana imugunda lakini nyange please oima etaima survey manyu please ndiko mutithia kugayana mugunda tafadhali nikamutiga ko ndiramuonera lakini ndina migunda ingi tatu ya guthi kwendia na ndina ihenya muno ona thimu yakwa niyo hello ndemoku sawa ntukonana thank you so much ndazokia kaza na wira tukere taito ri we ni akarehe tiga kongo ni agaturehera
Tena wiki Monday. No reke inde mwire. No ndiramaka. Ena tĩri. Tĩri mũtune. Tigana ina tĩri gũtirĩ tĩri wa white. No ndũrĩa ũrangenia nĩ atĩrĩrĩ. Atĩ ni kwanza ni ndenda mũico ũyũ wĩna mĩtĩ. Nĩ ndenda rĩrĩ. Tega kuonia. Mĩtĩ ya mũtungura mũhĩndi. Nĩ wona haha gatagatĩ haha ũguo. Nĩ ndenda raini ĩno ya gatagatĩ. Kai tũragayo ka tũragayo. Aterere wana andu nyitaga mugundo ni kienda na guikoroka na wari ucio ni mugundo wa hare kwenda twekire yo ti na Ibrahimu riu murenda atia riu murenda atia totige teri uyu ndigo ona yuti gukiaga ndoro teri uyu ni umwe mundu kana ni aheo kando kuria ni kumu muno kuria ni kuria kuria ni virgin kuria gutire kwari mu tamba nikukuhurira tambo nikukuhurira nituikia kura aha ko basa tira thina nituikie kura nitwandike kiria marenda nitwandike tuthara duka-ini tuona kindi kiagira haga wanja gututanga asa komui ni atiriri wandu hetukete tumiria tiri hetukana twena kaundu twena na mutigocoka kugera haha mutigocoka kugera haha no iba basera gati gucoka kugera kaka ni gathira mukumwa thaa ici gatu eko inywe ni nyumwe rutire kurangaga haha gacira gaka mwikirete haha ugeraga guku githie ku na arĩa mageragira guku no mamathiä makĩmĩagira mũgũnda ndĩretikĩririe andũ mahĩtũkagĩre haha handũ tondũ ndirĩ ndĩrekĩra kĩrĩa rĩ wete katirĩrĩ konimani ĩno njĩra egerera haha ũthiĩ nĩguo ndĩramũria nĩkĩmũreka na twĩna maũndũ maitũ na rĩu rĩ ndũkũmire kĩrĩa tũreka tũtikwenda ciũria cia ũgũrũki ciũria Kethikĩrĩrie ĩyo nĩ mbura kamũria na atĩa ndĩramũria nĩkĩ mũreka gwakwa mũgũnda Ngai nĩkĩ munafanya nini? This is a women business. Mũgũnda ni wa atumia 1 2 ciũria cia 1 2 3 urenda gutukaya gutakere mutumia ciũria cia moca rĩrĩ nĩ gũkorenda werĩ no uri kwanja ni mumoi this is a women business wenda business ino ona thio ethe irinda uke wikire nitũthiĩ harĩa mutumia ũyũ ũthikĩrĩria wega tũtwethe karatathi twandĩke tutũrĩra cabi ũrĩa cabi ũmwe njũĩ au mũramenya nĩ kwa gũkũ reke tũkwĩre wĩira ũrĩa ũrĩ wa mũramenya nĩ kwa gũkũ kwao nĩ kwa gũkũ mumĩte kũ kwanza coguo rĩu rĩ uraria ũruo guo kĩmenya gore gwakwa pesa yangu pesa yako ndutete kũ aterere murata ũrathuka mũtwe aterere twari na bata na cabi tweka mũgũnda tũragũrire please mado arĩhi atĩa ndũgĩthiĩ oka rũciũ twari na twĩna atumia tũnyi tũkorwo tũnyitanĩire nao haha thiĩ oka rũciũ atĩ thaa ithano nĩmbia cigana tũrabathũrana atatũ tũrĩ atatũ ona nĩ marakũigua ndĩramũria atĩrĩrĩ amba ũtige ũhoro wa kĩrĩa kũbathũrana nĩkĩ mũrabathũrana tũtitukanĩte na arũme nĩ mũthuri wagerera haha ndũreke ndĩmũtarĩrie no ko ndaraigua wega mũgũnda ũyũ mũtherĩ mũgũnda ũyũ nĩ tũragũrire tũrĩ atumia ata bondari itũ tarora tagarũrũka wone bondari itũ umĩte hau ĩgocoka ĩgathiĩ kũrĩa ũtingĩciria meciria ma kũmenya atĩ mũgũnda nĩ wene wagũra mũgũnda rĩ ũtũgũka tũkawene rĩu ndĩmwĩra na kĩĩ mwĩra ndĩmũiguthi na kĩĩ mũgũnda ũyũ nĩ wakwa kuma gũteheragia wana we atĩ kũ ndonacemania na mũndũ ũcio woka njeno nake etagwo waigua ũcio wĩtagwo je mwanake wĩho mũnene ũguo ũkoragwo kwa kĩrĩa gĩtagwo kĩnene mũno ĩkoragwo na mĩgũnda mĩingĩ mũno na thaa ici athiĩte kwendia ĩngĩ atumia nĩkĩcirie wega tabe muziki ũyũ we wĩtagwo tabe twĩre inyuĩ mwenjetwo mũte maĩ no gĩtũcokera na maĩ ndĩmũcokera na maĩ kana nĩ mwĩcirie kũrĩa mumĩte tondũ nĩkĩ nĩ mũgũnda mwĩra mũrenderio tusanunua nginya mbeca nĩmũrutĩte tabe imutige harĩ ũndũ ndeciria ũyũ mũgũnda kagũre tabe imũmwĩke atĩ he mũndũ watũkonire mbia na tũkonire mbia gĩtwĩra atĩrĩrĩ fomu nĩ mũkaihũria rũciũ no rĩndĩ mbeca tũikĩtie thimũ-inĩ nĩ nĩingũranjĩ gwĩciria meciria makwa na thutha nĩ mũmũrĩhĩte taitũ ciha taitũ aukiete akarehe Monday ya next week na nĩtũigĩrĩire mbeca 1.5 nĩ tũragũrire na mũkamũne wetia tũkwana tũtũrakerera ndũrũgame
Ngai. Torogamia ndo. Yindi hapo. Watiga ngoma icio. Wewe ndramwitira thigari haha. Thigari cia. Thigari. Ngai. Kama nginya andu arati. Ore Jeff. Ole na waigo. Wewe wana. Wana wawe na guo. Oi. Tapotige. Jetane. Niretana. Ngai. Ucio Jefu. Tamurehe nyambe jarie ahoria thimu. Ekaterere. Munengere na. Ahoria thimu kani kore kare kaka. Nikura kare yetana. Munengere na bayo uyu. Oye tumenye 0721 tuthuri turia tumikoa. Ndio niretana. Hello. Wewe ni wale tu Jefu. Ate? Tiraduta. Tiga kujuria ndo urahura thimu ndakuria atiriri. Tamulika ngedia tumia atatu mugunda. Haria tumia atatu mana kwenda wenderia mugunda. Haro. Ngai, ni mamutikaje turi akone. Ya aigua uhoro wa tumia atatu no. Ngai, mwathani. Wewe rwae twetere thigari mo. Oyo na niwe tubati kuruta guko ni wora turehera ngoma. Niĩ rĩu. Ni atiri. Tondu riri abotige. Tutikwaria ringi. Tutatiriraga nake atiriri. Ngoja ni haria uria guka hani mwe mukwaria nake. Ngimutwara kuria mwe. Ndio hapa mtu ahoria thimu niki mwapo gwiciria uguo. Ni tuthita makaka tu tukamwete na njira citu. Tuoka ha kwanje kunyito twaje nginya gucaba. Kopro. Uria riku nani yako huko? Huyu usajinia huyu mkubwa wenu. Si una namba yangu, si mimi. Si unajua kwangu. Kuna watu sijui kama ni wakora watatu. Ama ni kweli wanajifanya ati wameuziwa shamba. Sijui kama ndio wanauza shamba ama ndio mikora hapa. Kujeni. Tugatie. Wewe sasa umekaa si wameenda. Sikuelewa kama ndio mikora ama wenyewe wana hiyo mikora ingine. Wamekimbia sijui nia yao. Wananiambia mara sijui wamenunua shamba, sijui nini. Sijui hata sielewi. Haya. Wewe harakisha huku wewe, acha kujizembesha hapa hivi. Harakisha na huku tuna kwa chief nonsense. Ndio hutaishi kunikula kichwa mwanamke mjinga. Harakisha huku. Unajua nikaamua kutembea hivi hakuna kitu unaweza nifanyia. Soko sana wewe. Na nani? Nani? Enda huko. Kaniko enda. Dogo tunaodia mtu na hebu kuja hapa. Kuna mtu wewe Hebu tuende. Wewe. Hebu tuende. Sikuna kula kitu kila wakati. Dini mwana wapi maneno ndeto are kweta. Si ukiharakisha basi enda mbele. Twende. Nina kuchekedo wewe. Tutie. Acha kuniambia nini? Nini? Twende. Twende. Ukiangalia nitakugonga ngumi wewe. Nikimbiza. Ananichapa nikiokejeka kwenda. Ngojambia hapo ukinisukumanisha hivi siwezi jiongea. Leo ndio siku ya mwisho mimi na wewe. Ndio tunaotea mtu wewe. Ndio kerezi ni kwako ni kuititari. Ndato thie. Tuende. Tuende unanikatazanga kwenda mara nyingi ni mando unanirudisha kwenda. Toti thie. Kwenda kwa chief ni msanisha kabisa. Mambo leo. Tuende ajue. Nye. Tuko together na chief wewe. Ngoja kwenda. Ngoja kushina hapo kitu kama ufanye. Unajua nikisema ikikabu haka kuteketokejeka. Duge. Exactly. Kinyagu inoroka kwa jariria kwenda. Yenye. Hakisha huko atakushina hivi. Hakisha atakushina mdomo. Hakisha huko. Harakisha. Sasa bahati ya kufanya nini? Twende umuthi leo nalala kwetu. Na wewe enda sikutaki enda. Nalala sero leo. Wewe ukijua ile mess umenifanya wewe. Nalala sero leo. Chief.
Chief. Bravo tata pale. Chief. Madam Chief, pinyo kwa kwenda. What is wrong with you? Ona mwanaume mzima ananisukumanisha kutoka kwa nyumba. Chief lakini kwenda wanataka kutoka kwako. Nilikuwa nimekuja kwako. Huyu ningeua huyu. Odorage duga mete atia. Isi tigeterera office Madam Chief. Kaeni chini. Unaona venye anapatia. Kwa chini hata mdomo mingi. Ona. You are in my office. You are in my office. Pena heshima ikaradhe. Kwenda ikaradhe. Wewe, madam wewe. Madam wako unao kinyana deal nayo. Can you see what I'm dealing with? Ikaradhe. Kwenda. Hebu kae chini hapa. Kora ihora ihete na haha hatire. Wewe tiga iko mbele kwako. Madam Chief pole. Ngana no good morning madam. Atirukata. Atirusema. Wewe. Wewe ndio unanimutumia kujiraria. Nimwakija You are kwako. talking somebody else bigger than you. Nimwakija kwako. Na in fact I even don't know kwa nini mwareka kujetera wa afisi. Mongolego wako moshi. Madam I'm Chief, having a meeting in the next minute. hizo haziwezi ngoja kwa ofisi. Dingetera ofisi. Madam Chief. What is it? Nikireba kumego kwa. Kaya warigwa ne gari toyoka. We. Nini? We. What is wrong with you? Nekio nywete. Waigwa, nekio nywete. Gutire Madam Chief kido nywete. No rure kirigwire Madam Chief ura mwenye tuyo abeto kingi. Ugarurukite ate kwaigwa. Tikigwire Madam Chief ni wandeba kubiginya guko Madam Chief ekigwirage. No, Ni even the next few years I'll not be dead Madam Chief because of this woman. I will kill you better. Atirere, what is it? Can you start? Madam Chief tamenya atirere. Mwire tu tubikatira na kemiaka Mubikanetie. Kubika ni miaka 3. Na Madam Chief ekigwira guti mundu aria kubike munene area eno. Tore twekire nake. Nikire pakeje. Na no okite Madam Chief. Yes. Na no watinigie ginya keki. Thank you very much because of that Madam Chief. No, the problem is for the past two months the correct na wira Madam Chief. I mean for the past 2 years the correct na wira Madam Chief. Gweto gitatu wira to wakwa. Na tutiri to rara Madam Chief na tuthiri to gakido ona kimo Madam Chief. No nikigwire kido kirakira makirie. Muire tu uyo akoretwo agicera na athuri mari kare aguka wake Madam Chief. Athuri akoro. Na to make the matters worse Madam Chief, dry na kahoma. Daddy dispenser drero dimiro murimo wa mukingo. Madam Chief, imagine I am positive because of this. Wewe dispensary okay thimo temperature. Todo wari muro waru. Okay so kwa health positive ro nyo loka ko ikerera. Madam Chief tamenya metu temperature wetagwo irimo. We wairimu aterere we wajeta weta waigwa na wairimu ngenda rimu sobe up you sobe up yes utori aterere nigetha tuike ati ni wamu accuse ati we ni athiaga nega sikoda niko nyamaza wewe wairimu nyamaza wairimu no madam hii madam inakuwa na mdomo mingi sana hakuna mdomo mingi ona mimi ndani yuna mimi ndani nikawa acha kanika oyo ne goraga yesifu oyo ne goraga kuma kana kinya hwaine bara nigutothire ndahorwo ndutagwa haha uhore kwenda ndutagwa haha uhore mbere ya sifo nduta oka hapa oka kwenda nani kinati oka tigakora hani kile kile na kapa chini nastaki mambo 50 mko kwangu sasa kaa chini ndio kioretha waji moto ikaethe kioretha nguruku be nigetha mama thio na athe karathe jive ndwero ni mutumia ungi wikarethe ndwikarethe uria wira gogo kwanza ni atumia mutumia mwasa mutumia utakire muthuri asa kira niwe yaria kaa chini kira niwe yaria chini waigwa haya ni yaria tiguo waigwa ekide yaria Dawa aterere mokwaje kulingana na ngomuhe rutha. Umesikia? When someone is talking, don't talk. When someone is talking, don't talk. Unasikia? Ndukibatie kujiko kuma ndukibatie kunyururia. Ona siku hicho ndikwenda kuigwa. Mabugorokia mundu. Ni aria riu cibono de aria. Haya. Nekwa mbite kumuria. Ndakuria aterere. Tando okugete ati uyu ni arathi na mbaba aziri na mbaba aziri getha uguo ri. Ndakuria aterere. Wina evidence iriko ati nyajiga nawe. Number 1, he muthuri wetagwo wanda huhu. Ni muthuri ekini itura riri riothe. Ndira kunyita nake aljama. Tugikatia. Kuria ngurumo igoine. Tora unacokia kiuria tugikatia. Ni njura mwekaga.
koguo kunyana na muthuri izinafo yuko nake ni sawa ngori atiriri madam ni sawa gutire ndumeka no wari na giteko thutha giteko kinene wagire giteko mugongo ati watika mungi akigite mbere wagire giteko ati thutha ndoro nyingi madam chief ogwo tamugoja komete mutaro haya nidagwa kawa kwina mugongo eni ingekuigara ingekenda kunyorokia haha no kwena mugongo. Okay, nyamaza ndogo uri wokire. Talk your side. Chifu auga miaka yo ndari wira miaka iri gitiguo waigua ukoma kiroko kandigira bia cigana gutigira singi magana matano mumite kona ndogi magana 5 omurenya magana matano ria moico kumona magana matano riria wagirite roni atigagira ciringi icio 20 maheni ti okwaragia wewe ni gucokeretia 50 breakfast raji na sapa ciringi 50 ciringi 50 iti wewe ndakoragwo wira magana matano maroma kwangikorwo ndakoragwo wira agokorwo tukoragwo wira 50 nie ngoma gukunja gatinda gukunja na thuria yangi ngamera atiriri nie ni wira ndire na ndie ndamenye tondu riri nake ura sim nire ndari wira ri oka hoine akandi ini yo tindere otindire ko gutire irio metha iguru nie ngati ngoma wira kiroko ngacoka hwaine ngacoka kanjuria irio ciiko akituma nyume wira riu tha ici ri ciringi 50 ciburi ona mutu no igure ciringi 50 ona nyeni ri oreaga ikire cia ciringi 70 we wika muthuri mugima ugacoka kandigira ciringi 50 adokire madam chief thikireria tukiaragia mari ukiraga mwiri tu wa hana ri no aikarite ri no wetige ndimtukira ciringi 50 ungidoro nikumanisha te madam chief mwiri tu wira ri no maintain ogwo hana I have had to maintain myself. Siko nimenyamaza ukiongea. Wewe ndio rere. Siko nimenyamaza ukiongea. Wewe kuna mtu yuko hiki kijiji anajua hauna kazi. Nakuuliza aje kuongea kweli. Mimi natembea huko kwa kijiji natafuta kazi. Tuolima. Besa ile ni modela. Mimi naweza kukuweka vizuri. Sasa pia waweke tena nienda kogoreire. Ina sina ni kogoreire. Ni sawa no wakoreire ni sawa. Nikireria. Ni 50 ile ndikageria. Sini gifata ile ndikageria. Sifo romoko maya. Ndwara ici. Ici ni ndwara irutaga wira. Madam Chito domo ikathe no kije munua nona ni ndiradia undu nona ke wira ke niko tidakinyito kanwa pere nyingi ndikindura kanje kanwa gakwa nikakurehera bia dikire madam chief atiriri dikire madam chief no dikirie wega no besi dikireria ndimutigira ciringi magana matano rita na ndo dikirerie rita na bia magana matatu no kwaria madam chief nima ni arugaga irio njega tari gutemwe tutariaga nyama madam chief ni ndioi na nikadroga te madam chief ni oriaga madam chief na ni otoe kwa ciumete desigatire tondu mutigira ciringi magana matatu kana magana matano o muthenya madam chief ngira atire ni mutumia mwega niguo gikaga budget wega kumbe ni athuri maitora rerito mamutongetie riu ni turakirwarire mukingo na ni arakingwatirie mukingo ngeite gukua madam chief na miaka tatu twagia kinya kana twaria cia mukingo muthuri urutaga wira tajira atiriri cifu andu aria othe itura riri marutaga wira tondu ndari wira tondu wira ni ibarua ari tajira ni gibarua kiriko kingikuhe ngiri imwe ati nigetha uhote kundigira magana matano njira tiwetaririe kwenda ndi nyumba ngihota kwaria ni urahire ndogo ha ndiroka kwiaria etiwa waruta nyumba kiroko njira ni wira uriku ucio ni kuri asa nie ngatinda gukunja muthenya mugima cifu njirete ibarua yes wanda huhu ni toyaine uracira no muhuragira nguo githe mutumia ti murwaru ine ndimuhuragira nguo ngatinda muthenya mugima ngimathambagiria nyumba na ciana ciake makahewera ndikakuigwo kiaria waigua ndikakuigwo kiaria ni wanjagira gitio wandehere wa cifu kiroko gutire muthuri utari guku itura itarutire wira nini ni ngambagia nguo cia atumia ingi guku itura ngamira he magana ona ngikorwo no matatu ndimuhurire nguo gwito mucie kaingi kuhanaga kuri nasari ndokira ni ndiragia tabatige gwito mucie kuhanaga tari nasari niri utari kuo atumia aria mathiaga thoko makandigira ciana ciao ngatinda kuu na ciana bia cia nyamore cire ciumaga ku
Wewe sile simaga. Uheago ni arume, uheago ni athuri. Heago ni arume to ya thuri. Ni athuri. Ikile madam chief leo. Ikile madam chief. Ngoja madam chief. Ngoja madam chief. Goria tere madam chief. Tamuria tere oruwe haho go madam chief. Muria tere madam chief. Tika kumura. Nyorio. Goria tere. When was the last time? The last time what? When was the last time? Umagira ko ugoka gethamba kuga we munogu. When was the last time? Yes. Demonogu to demonogu tafra. When was the last time? You know what you do. You know what? Wewe. Dare vivitare iyo. Dare vivitare iyo. Kufanya nini? Ke. Takwani dona maratati. Dona maratati. Wewe ni wewe nyambukiza. Vikereria. Ona no ngorutire maratati macio. Nie ndire mokingo. Ndire mokingo waigua. Warutire ko uko mokingo. Tutia mieyo. Waigua. Mierete na tutuona nete na weke mwere. Mieyo. Osoke ondekerera katadi ga positive ko metako. Mierete na to waigua. Je atathuri othe haha sifo. Omureka he muthuri ono mudana koma nake. Wewe waigua. Umeteko. Omothe ndarara gwito. Omothe ndrakoma gwito waigua. Noka kuhetwo kwa na giciko. Kai wakira. Noka ngumete da kwa kugoka gorija na giciko. Nyamete omukingo. Nige hegete na gakuhegete ogacoko kandehera mukingo waigua. Mieri tare tutuona nete kimwire. Mieri tare tutuona nete kimwire. Mieri iyo. Now. Wairimu. Chifu, herutha ra kuinuka. Herutha ra kuinuka. Ni tutigane nake. Asa. Ehe. Chifu. Niga muhegete yoni. Ugacoka kandehe akiro kwa tenda muhe mukingo umite kuna ngade muheto kona giciko. Kana mukingo koragwo tiri ne ngauko mo ngaguhe. Waigua. Ngoya tiri ngago ikirio kagia mukingo.